kuma riria thĩ yombirwo kana kuma riria ndokire ni 1977 ni ndokire ndi muiritu atwana twire thina wa mai kwanja riu kuma haha guthii haria tungiona mai ni handu hanene muno na ni guikuruka ucoka wambate kirima iguru ni hakuhe kilomita ta 5 ti handu hakuhi uguo tondu ingitara haria nginyete nginyagia hau ri ni hanene uguo mitungi ni tuninite tondu gugu thina muno wa mai no sources cia mai ciekuo no kurehe mai macio matuke ni makinyira muingi niguo korwo wi thina aciari aitu maturite na mitungi ungingira micini ni hothe gutire kundu utagikora mitungi kuma mitungi 15 guthii mitungi 30 tono ikarire wina ikumbi ria mai tureheirwo mai ni thirikari itu na nitumonete na tariu ona tuta ici murona ni athuri a nyumba 10 athuri a security tukanyitana athuri na atumia tukauga ni tondu wa magegania maya twikirwo ni turihandaga miti nigetha tugerie kuhanda miti gwitu tondu tuturaga tuguraga miti twahanda kibindi kia riua kigakinya noguo tunyitanire na MCA witu araturire mai maya ni kuhakikisha o mucie no wakinya ona nginya ni turacuria tukona na tunyeni no turihanda twa Samba Boy indo ta mboga spinach indo ta waru gukura korona ng'aragu nene muno no rimutire mundu ugathie kwa mundu kuhoya kindu gia kuria nundu cio turamenya ng'aragu ni gututhira ukorwo andu aria twanathura maturirikanaga ta andu aya ona mai maya tungira matwara nginya cioro twagite kwa gutwara ni gukiingiha Manunga borehole twina borehole ingi igwitwo Sirio borehole ici ni irahota kuhutia aikari na muingi wa Kibibiri andu guthie 10,000 ni tuongereire storage tanks iria cigukorwo cikiiga mai na niguo cika distribute ta Bondeni twina itangi turakire he matangi mangi turathi tuongereire na niguo tutigirire andu ni mahota kuona mai wega thiini wa itura riria Kibibiri tugire twikire solar niguo andu aya matikagieke ni undu wigie kuriha horo wigie bills cia thitima tondu ni ciuka cigakorwo ci iguru muno na tena area ino ni kuhiuhaga muno koguo no tuhote kuhuthira hinya ucio wa riua na gwika undu